ngoro yakwa naho itega gutire kĩndũ kĩega ingĩhoya njage tondũ wĩ mũheani wa indo ciothe njega na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũrĩte hinya igũrũ rĩa maũndũ mothe wĩ Ngai wĩkaga magegania wĩiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩkũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ wĩrĩri wĩkaga magegania ũmenye nĩnyonete ũrĩa wĩkaga arata aku ũmahithũragĩria ritho makũmenye njiarwa ciao ciothe nacio nĩ ndathime igũrũ rĩa maũndũ mothe wĩ Ngai wĩkaga magegania wĩiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩkũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ wĩrĩri igũrũ rĩa maũndũ mothe wĩ Ngai wĩkaga magegania wĩiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩkũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ wĩrĩri. It shall be permanent. It shall be permanent. When the Lord has done for me, it shall be permanent. Oh, it shall be permanent. It shall be permanent. What the Lord has done for me, it shall be permanent. It shall be permanent. It shall be permanent. What the Lord has done for me, it shall be permanent. Say it again. It shall be permanent. It shall be permanent. What the Lord has done for me, it shall be permanent. It shall be permanent. It shall be permanent. What the Lord has done for me, it shall be permanent. It shall be permanent. It shall be permanent. What the Lord has done for me, it shall be permanent. It shall be permanent. It shall be permanent. What the Lord has done for me, it shall be permanent. It shall be permanent. Akinita. Nitaitika. Akinita. Nitaitika. Akinita. Nitaitika. Nitafanya kazi ya Bwana. Nitafanya kazi, fanya kazi ya Bwana. Nitafanya kazi, fanya kazi,
Bwana Yesu asifiwe. Kabla tuanze ibada, wacha tuweke nyumba yetu in order. Bwana Yesu asifiwe. PCMF hoye. Noginya besi yo igwe kana tiguo. Noginya iguo wega. PCMF hoye. Ne mundu wothe wina mundu wake urarutiro wira. Kaidire fight hari muikaranie nigetha tugithie na mbere tutikwenda turi disorganize service inde yakinya ya kiamurano nducarie mundu waku korwo ni ararutirwo wira ucarie ari nigetha aria tukupushi tumapushi mehere otene tondu marikia kurutirwo wira marikarania hamwe hakuna kuacha mtu wako niguo guthiaga PCMF igongona riu tiga riu akorirwe eroda ni eroda ni aguikara nigetha mu create a space tondu ni ndamenya riu hau marabangitwo thiini mu mabange leaders wapangeni mtu akae na mtu wake akinita taitika akinita itaitika akinita itaitika nitafanya kazi ya Bwana fanya kazi ya Bwana nitafanya kazi ya Bwana nakwihinde mahinde merirwo macharanirie kundu kwari mukuru ni uraririkana rugano ru hindi rigicaria riria rio koko no guthiaga uguo mahinda kwa mahinda. Let us now go on with the service. Bwana asifiwe. Nitwambia na pesi njega riu gwenda ku invite present worship matutongorie na rwimbo number 272 anake ukirai Bwana Kafiro anake ukirai mugwitone Jesu woe matimo nago utegwa ya wanyu ukere wake gwoya iye ina ushamba utware tone Jesu no Tiga ikare, inyo de o
gutongoria ciikuma kiambiriria 3 muhari wa 9. Nake Jehova Ngai agita mundu ucio akimuria atiriri, wiha. Cio nĩ ciugo cia gutongoria praise and worship. Gutirari na praise and worship ya jama. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Eke jama tuthie na mbere umuthi. Twikuo. Haleluya. Mwathani agocwo. Twathie off key mukatwoera. Haleluya. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa we wa magegania. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa we wa magegania. Weke oti Ngai, Weke oti we wa magegania. Weke oti, weke oti, weke oti we wa magegania. Wambarario Ngai, Wambarario we wa magegania. Wambarario, wambarario, wambarario we wa magegania. Wambarario we wa magegania. Wambarario, wambarario, wambarario we wa magegania. Wadiwa kwa niodo wa shamanene. Odigeye urotora kumagyo. Endesho de niodo wa karuaku. Immanueli amukira mukira cio. Kanosya kwa kumoni nine wakwa. Ekwonete we mwega Jesu. Areriwo mungi na rucio. Kinya zene mukira cio. Kanosya kwa kumoni nine wakwa. Ekwonete we mwega Jesu. Areriwo mungi na rucio. Kinya zene mukinyo okaora. Erekeire omatuine nangetowe negakinya nauroke na mwathani Ninewaga ewegaka imotongoria nake Jesu nimugate roho waku onyotokia ikaotaka na yote Yetoragota kigereka. Kanetega Jesu Kristo ikaotwo niotendero kana irema rogendo Ninewaga ewegaka imotongoria nake Jesu nimugate roho waku onyotokia ikaotaka na yote itigehota kota shonaraga kana mwaki ekorukwo akirereka imotongoria nake Jesu nimugate roho waku onyotokia ikaotaka na yote Kanetega Jesu Kristo ikaotwo niotendero kana irema rogendo ewegaka imotongoria nake Jesu nimugate roho waku onyotokia ikaotaka na yote Jehova mwathaniku kiambiriria. Ure wasiganĩria ndungata ciaku ũmagitagĩra na ũhotani mũingĩ. Mbona ũgocira mũcokerera Baba, mbona ũgocira mũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagarara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao. Mbona ũgocira mũcokerera Nanyita mwathani na
Arathirie akiuma kũrĩa kuno ũtani mũingĩ umona ũgacira gũcokerera baba umona ũgacira gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao umona ũgacira gũcokerera Nĩmenyete ũrĩa ũhinda mũingĩ etagwo Jehova mũnene wa ita arĩa wĩtongoreirie matihotagwo umona ũgacira gũcokerera baba umona ũgacira gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao umona ũgacira gũcokerera Kaoro na njĩra maitho ngoro Maihũrĩire mĩrango ya njĩra ũrageria kwĩruta rũiwe ũrage umona ũgacira gũcokerera baba umona ũgacira gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao umona ũgacira gũcokerera Ndĩthiaga thĩinĩ wa roho ngahoyaga Oyaga thĩinĩ wa roho akenaga thĩinĩ wa roho tondũ Jesũ tũthiĩre mũtongoria wakwa tũthiage tuthiage thĩinĩ wa roho tũhoyage tuoyage thĩinĩ wa roho tũikarage akenage thĩinĩ wa roho tondũ Jesũ tũthiĩre mũtongoria wakwa mũtũnĩ wa iga iga rĩa koine iga nĩ Jesũ rĩtangenyenyeka Jesũ nĩ wa iga iga rĩa koine iga nĩ Jesũ rĩtangenyenyeka kanitha thĩinĩ Rungura iga iga nĩ Jesũ rĩtangenyenyeka Adui mwĩire Rungura iga iga nĩ Jesũ rĩtangenyenyeka atumia mwĩire Rungura iga iga nĩ Jesũ rĩtangenyenyeka nake meire Rungura iga iga nĩ Jesũ rĩtangenyenyeka nĩtumeire Rungura iga iga nĩ Jesũ rĩtangenyenyeka ithuothe twĩire Rungura iga iga nĩ Jesũ rĩtangenyenyeka kairathĩro rĩa riũa okiga igũrĩro Gloria a Dios, rĩtwarĩte ũganga
Haleluya. Tuthie imbere ya Ngai tugoce Mwathani. Nitagwo kofafa Mono, mono, mono,
ndio twakiri Mwenyezi Mungu kwamba mbele ya macho yako sisi ni wenye dhambi. Bwana, asubuhi ya tuja mbele zako tusema Bwana akatusamehe. Bwana akatukumbuke, katusamehe. Dhambi nyingi tumetenda tunazofahamu na zile hatufahamu. Bwana, tuaja mbele yako Bwana asubuhi ya leo. Tuwasema tena Bwana tusamehe. Sisi ni wana wako. Sisi ni wateule wako. Tusamehe Bwana. Tusema Bwana ni asante, wewe ni mfalme wa falme. Hakuna aliye kama wewe. Mbingu na nchi za kuinamia. Maana ni mfalme wa falme. Tunasema ni asante asubuhi ya leo. Bwana, pokea sifa, pokea shukrani. Maana hakuna aliye kama wewe. Umetupa siku nzuri, siku njema ya kuja kukuabudu. Tumefika hapa Bwana tukiwa na moyo ambayo haina kitu. Tunatarajia kutoka kwako, tunatarajia kusikia kutoka kwako. Tuombea siku ya leo, ibada ya leo Bwana. Tuikabidhi mbele ya macho yako. Tuikabidhi mbele ya mikono yako Bwana. Kaitukuze Bwana kutoka kwa zile siku zingine. Siku nzuri yenye kufana. Tunasema ni asante Bwana. Roho wako Mtakatifu ashuke atuongoze. Roho wako Mtakatifu ashuke atutazishie mbele yako. Tuomba Roho wako Mtakatifu ashuke. Nguvu za shetani tuaja kinyume na nguvu zako. Tuazikanyanga hizo nguvu asubuhi ya leo. Tunasema shetani una mamlaka tena. Shetani hauna mamlaka tena. Tumekuzindi nguvu kutoka jina la Yesu Kristo. Tunasema ni asante Bwana. Wewe ndiye Mungu, hakuna aliye kama wewe. Ndio tutakuabudu asubuhi ya leo. Tunasema ni asante Bwana. Bwana, ibada ya leo, ibada ya wazee Bwana, tunaomba uendelee kuwabariki, uendelee kuwainua Bwana. Kaongezee hekima, kaongezee mali, kawainue Bwana katika familia zao. Tunasema ni asante Bwana. Hata vijana waliomo pale Bwana, tuombea Bwana. Tuwakabidhi mikononi mwako. Kaongoze Bwana. Enda mbele yao Bwana. Mambo mengi yametukuza, mambo mengi yametukaza, lakini Bwana wewe bado uko katika enzi. Yote ni yako Bwana. Tunasema ni asante Bwana. We thank you God because you are mighty. There is no other God like you. Receive all the glory this morning because you are the